nĩ ngwenda kũmwĩra ciugo ici. Jehova Ngai ũrĩa ũraganaga, Jehova Ngai ũrĩa ũtũranagia muoyo, Jehova Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ mothe, nĩoĩ nĩ kũrĩ mwana wa Heze ndĩ nake, na nĩ igongona twarutire na mũthuri ũcio wĩtagwo Heze nĩgetha tũgĩe mwana ũcio, tondũ nĩ twagĩte mwana, na nĩ mũira wa kũmenya atĩ nĩ igongona twarutire inene mũno nĩgetha tũkagĩa kana kau. Angĩkorwo mũtumia wake nĩoĩ nĩ tũciarĩte na mũrũme-rĩ, na ti gũciara tũgũciarĩte atĩ andũ mekũgĩte ndũgũ, nĩ kũhikania, na nĩ ahĩtia mũno tondũ oneka ta atagĩikaraga na mũmaraya nyũmba, tondũ angĩgĩkorwo ndaragĩtĩkia mũtumia ũrĩa menake nyũmba-rĩ, niĩ nĩkĩo njugaga na ngaria ngauga atĩrĩrĩ, Heze ndaciaraga. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witũ wa Gĩkeno TV ũndũ ũmwe na Mombis TV, niĩ harĩtwa njĩtagwo Tipolem Favored, na ũmũthĩ tũkĩrĩ na Mary wa Heze Ndung'u nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga. No mbere ndaya reke nyambe nengererie mũruna wakwa ambe atũgeithie. Na ngauga nĩ thengiũ mũno na tũgakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ wa gũkũ kwa Mombis TV na ro hamwe na Gĩkeno TV na o hamwe na kwa Mary wa Heze Ndung'u kũrĩa YouTube. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ, Mary ti mũgeni mũno, nĩ tũkoretwo nake o gwa kahinda no twagĩkorwo tũgĩkĩmwetha nĩ tondũ nĩ agĩkoretwo agĩgĩkĩra nguo ici andũ maroria ciaumire kũ, nĩ kũriganĩra ciariganĩire, na oho nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩona the legend mwenyewe nĩ agĩkorwo agĩkĩaria kũrĩa kwa njorua ya kothi, na nĩkĩo tũrenda Mary akorwo agĩcokia ciũria imwe iria Akenya aingĩ magĩkoretwo magĩkĩũria. No mbere nene areke Mary ambia tũgeithie. Okay, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri witũ wa Mombis TV na Gĩkeno TV na hamwe na kũrĩa kwa Mary Heze Ndung'u YouTube. Nĩ ndamũgeithia inyuothe na wendi wa Ngai, na nĩ njũĩ mwĩrĩ ũkuo na thayũ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ mekũnitagaga hĩndĩ ĩrĩa mũthĩ akiuma kũrĩa makanjũria Mary wĩkũ, angĩ makahũrĩra thimũ wĩkũ Mary, na nĩ kũrakana mwaki gũkũ, na niĩ ngũkoretwo menyete mbere yanyu tondũ ona mũtanamenya Heze nĩ egũthiaga hũrĩirwo thimũ tene nderwo Heze enjĩra na arorete kameme, koguo niĩ njũkĩrire njoete thimũ kahinda kau gothe nginya Heze angĩgakinya kũrĩa, niĩ nyuma randa, ona andũ nĩ mekũragia nũ ũroka, ngamandĩkĩra nĩ Heze Ndung'u enjĩra, nĩgetha Heze Ndung'u amenyage atĩrĩrĩ nĩ ndĩ arata, na arata nĩ aciaragia nao na nĩo maheaga riboti. Rĩu ũndũ ũcio ũhana ũguo na ndikĩrĩ na ũru, ndĩna thayũ wa Ngai. Andũ aingĩ maroria ũhoro wa nguo ici na nĩ tũgũkĩaria ũhoro ũcio. Niho tũgũkaga. Mary tũtaingĩrĩte haha Heze Ndung'u tũtigagĩteng'ere mũno, reke twanjie wanjĩrire rĩrĩa twĩrĩgana nawe Gĩkeno, Mary akorirwo njĩra nĩ akwanjia comedy, ona nĩ ndakĩrĩ surprise gũgĩkorwo Mary arakĩanjia comedy agĩikirĩte ta Heze Ndung'u. Ndĩrenda wambe ũtwĩre rĩciria rĩrĩ rĩaumire kũ? Okay, nĩ ndakiririe ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa nĩgetha hote gũkorwo rĩtwa rĩrĩ rĩa Heze Ndung'u rĩkorwo rĩ igũrũ mũno makĩria. Na nĩ mũrona ona Heze Ndung'u rĩu thaa ici nĩ ta niĩ ndĩmũcoketie bara, ona agĩrĩire gũkĩngũrĩra gĩkombe kĩu gĩa thubu arahoya tondũ rĩrĩ thaa ici ndĩrona nginya ũguo aretwo kũrĩa njorua nĩgetha akĩhane ũhoro. Nĩ ndũmĩte okĩre na njĩra nene na ngĩmenya rĩtwa rĩa Heze rĩtikũrĩra thĩ ta mĩrĩo yangĩ, ngĩmenya nĩ niĩ ngwaria na ngũgeria gwĩka maũndũ marĩa mothe mũndũ angĩka na ndĩthakaga ta Heze Ndung'u. Rĩu kwanza nĩ hĩndĩ ngũkorwo ngĩrũria mũno tondũ nĩ wona rĩu kuma kwa njorua mweterere maũndũ maritũ mũno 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 ngũkorwo ngĩaria, no nginya thiĩ ngĩmũcokagĩria tondũ nĩ nyambĩrĩirie kuma harĩa ambĩrĩirie, thiĩ ngĩmũcokagĩria kĩmwe nginya tũkinye harĩa arĩkĩrĩria. Koguo mũkorwo mũgĩthakĩra kũrĩa TikTok, Facebook na kũrĩa YouTube ya Mary Heze Ndung'u, nĩ mũgũkorwo mũkĩona ũrĩa ngũkorwo ngĩcokia ciũria icio ciothe ikũragio nĩ andũ. Andũ no makorwo makĩmenya hihi comedy icio ũrakorirwo ũkĩambĩrĩria, nĩ ndĩronire nĩ mũranyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkarati, na no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hau ũguo ũrĩkoragwo tu thaa ciothe ũracokeria mũthuri ũrĩa warĩ mũthuri waku? Ndingĩkorwo nĩ wĩra ũcio, no to rĩu ndĩrathaka
ta Heze Ndung'u rĩ no nginya njikare raini-inĩ ya Heze Ndung'u niĩ ndingĩthama raini-inĩ ya Heze Ndung'u tondũ nĩyo ndĩrathakĩra rĩu niĩ ndĩ kũrĩa ngũkorwo ngĩonania rĩrĩa ndagĩtĩtwo kameme ũrĩa gũgĩkoretwo kwana ũhoro ũcio wothe nĩ ngũkorwo tũbangĩte hamwe na producer akwa na arĩa tũgĩthakaga nao na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega kũrĩa gũkorwo twĩna gĩkarati nake nĩ kũmakamakire ta inyuĩ rĩrĩa anyonire njĩkĩrĩte nguo na akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ style ĩno yoka na mũtumia ũyũ na tũtirĩ twamĩona na mũndũ ũngĩ rĩ arenda gũtwĩra atĩa onake akĩenda gũthikĩrĩria nĩkĩ kĩu ndĩrenda gwĩka nĩkĩ gĩatũma ndĩrirĩrie gwĩkĩra nguo icio no ũhoro wa ma kĩrĩa gĩatũmire ndĩrirĩrie gwĩkĩra nguo icio no maũndũ o maya macio ũraigua ngĩarĩrĩria ũhoro wamo nĩ twakuonire kũrĩa gwa SNL ũgĩthũngũtha rĩu mũthuri ũcio nĩ wa rwĩmbo rĩu ti niĩ ndĩrakiugire nĩ niĩ ngũcoka caci yake nĩgetha ngorwo ngĩina nyĩmbo ciake niĩ andĩthia handũ ona ũhiki-inĩ ngahoya o handũ hena rwĩmbo ngagĩtigĩra nĩ ndaina nyĩmbo ciake cigana ũna na ngakĩheo mũcara gũkorwo maũndũ macio njĩkĩte nĩ ngoretwo njĩtĩirwo mawĩra maingĩ mũno weekend ciothe niĩ ndĩkoragwo ndĩ wĩra koguo niĩ nĩ njĩtĩirwo mawĩra maingĩ mũno nĩ ndĩkoragwo ngĩthiĩ no ũkore ngĩka comedy no ũkore ngĩina tondũ ndĩ ta Heze Ndung'u ndirĩ ũndũ itangĩka na he andũ marakoragwo makĩũria kuma rĩrĩa wanjirie gwĩkĩra nguo cihana ta cia Heze Ndung'u hihi nguo ici nĩ kũgũra nĩ gũtigwo ciatigirwo ũguo nĩguo andũ marenda gũkorwo makĩmenya nĩ kũrĩ nguo itigĩtwo gũkũ cia Heze Ndung'u imwe ciacio ciĩ gũkũ ciatigirwo nĩ Heze na nĩ kũrĩ iria niĩ ndĩrakĩgũra tondũ gũkĩrĩ imwe itangĩkĩnjigana nĩ ũrakĩona mwĩrĩ wakwa na wa Heze ũkĩrĩ o mũnene hanini na ti kũneneha ũguo ndĩrakĩona ona kũraihu ndĩkĩrĩ mũraihu rĩu ngakiuga ngakĩgũra imwe ta rĩu ũyũ nĩ wa kũgũra no he ũngĩ ndĩrekĩraga mũirũ-inĩ wake ariganĩirwo ti kũriganĩrwo ariganĩirwo tondũ mũthuri ũyũ rĩ no igua athiĩte thibitarĩ akoma rĩ nĩ akĩheirwo taimu ya gũka kũgĩra nguo ndaheirwo rĩu ũhoro ũcio we woĩ arathiĩ acoke noguo twarĩtie nake although Heze ndarĩ gũkũ agĩthiĩ thibitarĩ nĩ ambĩte kuma no rĩu rĩ ndakiumĩte o ũrĩa mũthuri akiumaga akamba gũkĩeherera hanini athiĩ ahurũke kidogo na athiĩ rĩ athire handũ agĩkombora nyũmba na gũkũ Ngong'u na nokuo ndacokire ngĩmũgĩra rĩu hakĩrĩ o nguo iria agĩtigĩte tondũ mũthuri ndagĩkuaga nguo ciake ciothe rĩu nguo icio ticio icio ĩni na Mary rĩ harĩ andũ maronire ũgĩkĩra nguo ici marauga atĩ Mary ndarĩ ariganĩrwo nĩ Heze marauga no wendo matirona atĩ nĩ rĩngĩ we ũrenda gwĩka comedy ya mũthemba ũyũ andũ marauga na nokorwo Mary ahona ngoro atige kwenda Heze hihi thaa ici no wendete Heze tondũ andũ marauga atĩ nĩ wendo ũratũma wĩkĩre ũũ ndĩmwĩre tondũ inyuĩ mũrĩ airĩtu na mũkĩrĩ tũirĩtu tũnini mũtikĩhana ta niĩ nĩ ndĩkĩrĩ mũtumia nyina wa twana tũingĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru gũkũ thĩ ĩno ta wendete mũndũ ũtarakwenda ũgacoka ũge-sacrifice we mwenyewe nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũtigagwo na kĩronda kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ nginya akinye hĩndĩ ya kwĩnyarara na ũndũ ũcio rĩ ndikuga niĩ ndwaningire nĩ waningire igũtha na rĩu rĩ ngĩona atĩrĩrĩ nĩ mũĩ nĩ ndĩraingĩrĩte mitandao-inĩ mũno na kĩo mwamenyire nĩ kũrumana ngĩona ingĩcenjia maũndũ maya ma kũrumana nĩgetha hihi andũ matige gũkĩrakara nĩ irumi iria ndĩrarumana rĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa njagĩrĩirwo nĩ tondũ raini ĩno ya Heze nĩ ndĩraremwo nĩ kũmĩeherera mũno rĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa reke ndĩhumbe take nyonage o tarĩ Heze ũyũ tarĩ o we tũkĩrĩ o nake ũndũ ũrĩa ũngĩ wendo ũrĩa ndendete naguo Heze nĩ mũkĩru nĩ watũmire ngũthwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa itahotire gũcoka gũkĩeherera no Ngai ũrĩa weheragia maũndũ rĩ na ithe ndegũgĩthiĩ akĩeheragia o kahora no na Heze ona atatangathĩte ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ andaire kana nĩ twatiganire niĩ hakwa niĩ mwenyewe niĩ ona ingĩheo Heze ũcio arehwo haha na nyongererwo mirioni 2 niĩ Heze ndingĩmwenda mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ ndonire nĩ mũndũ ũtarĩ tha nĩ mũndũ ũngĩkũraga nĩ mũndũ ũngĩkũraga na ihenya mũno ũngĩthaka na niĩ ona akiugaga atĩ nĩ andaire wa mbere niĩ nĩ ndamũteire na niĩ ndĩratigirwo na rĩtwa
na kĩrĩa ndĩratigirwo na rĩtwa na ndĩratigwo na mwana rĩu nĩ mareke ndindĩke rĩtwa na mwana na nyĩmbo na comedy ciothe ndĩcitukanagie ciothe tũthiĩte na rĩu rĩ nĩ gwa kahinda rĩngĩ nĩ wiki ti thiru Triple M kuma wanjia gwĩkĩra ta Hece kũrĩ andũ hihi ũcemanĩtie nao marakwĩra mere ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra take nĩ ũcemanĩtie rĩngĩ na negative comments gũtiagaga kĩndũ gĩtagwo challenges gũtiagaga challenge no nake ona Hece ũcio ona amakĩte na agetĩkĩra gũthiĩ kwa Njorua rĩ nĩ tondũ nĩ aronire maũndũ ti ũrĩa hihi angĩreciririe hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩririe mitandao-inĩ nĩ ndarumirwo mũno na kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno gĩake koguo rĩrĩa ndĩraingĩrire haha njĩkĩrĩte nguo cia Hece rĩ ndinarumwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno so many arĩa marani congratulate makauga mĩrĩ akinyĩra hau nĩ hega mĩrĩ ũrere mwana maũndũ maingĩ mũno rĩu rĩrĩa aronire hau arona aca haha nĩ ndĩrona ti hega aragĩtarwo nĩ atarani arĩa makĩmũtaraga gũgĩciria nĩkĩo akinyĩte hau agakinya hĩndĩ ya Njorua yes na ti ũru tondũ ona niĩ nĩ ndendaga mũthuri ũcio arie in fact nĩ ũyũ wanoka haha ngauga niĩ no nyende mũthuri ũcio arũgame arie na nĩ eka wega mũno nĩ kwaria tondũ aria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake na nĩ njĩraga eroreri aitũ maita maingĩ ngauga Hece ona kĩrĩa gĩatũmire njũkĩre ndaugire Hece nĩ ararega mwana na nĩ ararega tũthiĩ DNA rĩu nĩ ndona wa mbere thaa ici ũcio mũthuri ndingĩmũkinyĩkithia thĩ tũtarĩ tũrathiĩ yo DNA na tũramĩthiĩ kĩa hinya kuma rĩu rĩ tũgĩthiĩ yo DNA kĩa hinya wauga atĩ nĩ ũgũkoretwo ũkĩmenya nĩ akorwo agĩthiĩ kũrĩgwo Njorua ya kothi koguo nĩ wakorwo ũkĩrorera ũrĩa maũndũ makorwo magĩthiĩ rĩu ndiũĩ kana ũgĩtwĩre kũringana nawe kũringana na ũrĩa waigua rĩrĩa akorwo akĩũria kĩũria kĩgiĩ mũtumia wa kerĩ wona ta acokia ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩire tondũ andũ nĩ magwetereire cai ũyũ na njĩra nene ũhoro wa gũcokia arĩ na mũtumia kana ndarĩ na mũtumia ũhoro ũcio nĩ wangenia mũno tondũ ndĩretagĩrĩra auge atĩrĩrĩ nĩ njangiri ndaigĩte nĩ mũndũ ndaigĩte na hau no acokia o ũrĩa kwagĩrĩire ndarĩ nake ngĩmũte so ndarĩ mũtumia wake nona arĩ nake akĩmũte na nĩ gũteo no ũgĩteo na gũteo ndwĩ hatirĩ thĩna ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragĩrĩra andũ aingĩ na thaa ici twĩna masingo matha aingĩ mũno o igũrũ rĩgiĩ gũteo rĩu rĩ nĩ gũteo gũtingĩngia mũno kĩndũ kĩrĩa kĩngĩangia nĩ angĩauga atĩrĩrĩ tondũ ona gathemba ũcio me kũu maraugaga atĩrĩrĩ orio nĩ baby top arĩ mũtumia kana arĩ mũhiki akauga aca arĩ mũhiki koguo ti mũtumia no niĩ kawega nĩ approve ũhoro ũcio uga atĩrĩrĩ arĩ mũtumia akĩmũte koguo ũndũ ũcio rĩ nĩ atheria kũringana hihi na ciũria nyingĩ iria ikoragwo na andũ na gũgĩteo ti ũhoro tondũ ũru no Ngai agũte ũru no Ngai agũte no mũndũ agũte mũndũ gũgũte hau ti wĩra nĩ ũrimũ ũgĩthiĩ ũrĩa ũngĩ Mary hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire gũkũ nenda-inĩ rĩ nĩ wanjĩraga nĩ wakoretwo indo ciaku ciũrĩire mũno na he mũndũ gwĩtwo Hece nake kũringana na ũrĩa ndaigua rĩ ona akiuga mahinda macio atĩ akĩrĩ hĩndĩ ĩmwe akĩrĩ nake rĩ atĩ onake nĩ akoretwo atete indo nyingĩ mũno na nĩguo ndakĩrĩ na ũteithio na tondũ we nĩwe wamũnyitagĩrĩra Mary rĩ hau ũngĩenda kũhacokia atĩa aya ũrĩa ingĩmũcokeria kĩũria kĩu nĩ aria wega mũno tondũ andũ aingĩ maugaga Hece arĩ na indo agĩũka kũrĩ niĩ no mũthikĩrĩria no rĩngĩ athikĩrĩria andũ mendaga kũigua ũrĩa marenda nĩ auga atĩrĩrĩ harĩa kĩaria kameme-inĩ auga atĩ niĩ nĩ ndakorirwo thĩnĩte na ngĩgwa o rĩmwe na ngĩkorwo na stress ngĩnyitwo nĩ cukari nĩ ũndũ wa stress kwaga mbia rĩtwa nĩ inene no ndirĩ na mbeca na nĩguo ngoretwo ngĩra andũ atĩ mũthuri ũcio ndarĩ ona kĩ na nĩ auga atĩrĩrĩ nginya nĩ akinyĩte hĩndĩ ya gũtahwo na nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio ngauga Hece nĩ ahatahagwo na hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ gũtahwo ngĩmũrĩhĩra nyũmba nĩgetha ndagatahwo indo ciake so ona thutha-inĩ ũcio agĩcoka agĩtahwo na ngĩruta indo ciakwa nyũmba ngĩnengera Hece so ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũyũ atĩrĩrĩ nĩ mwarĩkia kũmenya atĩ Hece ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo auga nĩ agwĩte na agathĩna no thaa ici arenda gũgĩteithio arahũke no he kĩũria ngwetagĩrĩra orio atĩrĩrĩ tondũ nĩ twaigua
gũkĩrwo nĩ wahotherwo mbia rĩ watwarire kũ tondũ rĩu thaa ici arauga wagũrĩrwo thubu rĩ katwarire kũ mbeca hĩndĩ wakĩhotheirwo tiguo angĩagĩũkĩrire koguo kĩu ndanakorwo agĩcokia kana ndanorio na ndanagĩcokia ndikĩũĩ ũrĩa gwathiĩ no nĩ ekũgeragia kũũrĩra ciũria icio mũno no hatikĩrĩ na thĩna na rĩu Mĩrĩ Heze no akorwo akiuga atĩrĩrĩ nĩ akorwo akĩũrio Mĩrĩ arĩ mũtumia auga we arĩ mũtumia na no ende nginya ona kũgĩa atumia 5 ndanakorwo na agĩgũkana na akorio kana nĩ mwarĩ na mwana na mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ nĩ mwarĩ na mwana na mũtumia ũcio auga atĩ we ndakwĩhokete na nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwaga kuga kana mwana nĩ wake rĩ hau ũngiuga atĩ tondũ nĩ ũkaga gũkũ na ũkauga nĩ aregire gũkorwo agĩkũhe support ya mwana auga atĩrĩrĩ ndanauga ndanjĩhokete auga atĩrĩrĩ ndetĩkagia no wage gwĩtĩkia no kwaga gwĩtĩkia ndũĩ nĩ ta kũu gũkiuga atĩ ndakĩnjĩhokete tiguo no njĩra ĩmwe ya atĩ ndakĩnjĩhokete no nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ Mũmbi witũ na njĩre mwĩroreri witũ ĩ haha wa Gĩkeno TV na kũndũ gũgwĩtwo Mũmbi TV na channel ya Mĩrĩ Heze Ndũng'ũ YouTube nĩ ngwenda kũmwĩra ciugo ici Jehova Ngai ũrĩa ũraganaga Jehova Ngai ũrĩa ũtũranagia muoyo Jehova Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ mothe nĩoĩ nĩ kũrĩ mwana wa Heze ndĩ nake na nĩ igongona twarutire na mũthuri ũcio wĩtagwo Heze nĩgetha tũgĩe mwana ũcio tondũ nĩ twagĩte mwana na nĩ mũira wa kũmenya atĩ nĩ igongona twarutire inene mũno nĩgetha tũkagĩa kana kau na ingiuga atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa mwana ũcio no nĩ ngwenda atĩrĩrĩ Ngai mwene magongona marĩa marutirwo mũthenya ũcio rĩ aume magongona make thutha okorwo mwana ũcio ti wa Heze rĩ aume magongona macio thutha nake mauma thutha aumie Heze thutha kĩgongona kĩu nĩgetha amenye Ngai ũrĩa wamwĩtĩkire na njĩra ya kũigua igongona rĩake akĩmũhe mwana ũrĩa amũhoyaga rĩ rĩu maranĩrie nake ukiuga ũhoro wa magongona hihi nĩ magongona ta marĩkũ mwakoretwo mũgĩkĩruta nĩoĩ no njĩre mwĩroreri tondũ ndakĩũĩ ithuĩ nĩ twagĩte mwana tũgathiĩ thibitarĩ kila thibitarĩ yothe na tũgakorwo twagĩte mwana na njĩra nene mũno na niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra ona rĩu tũtarĩ na Heze ndirĩ ndeciria ũhoro wa mũthuri ũngĩ tondũ rĩrĩa Heze andekirie nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno ngoro kũringana na gũikarania kũrĩa tũikaranirie na Heze na niĩ ndiĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ngahikio nĩ mũthuri ũngĩ tondũ ingĩkora ngĩcokerera kĩronda kĩrĩa ndageririe kweherera kaba gũikara ũguo ndĩtũrĩre na thayũ ndere ciana ici ndĩnacio Ngai andeithie rĩu tondũ Ngai no andeithie ona ikarĩ na mũthuri na hote gũthiĩ na mũtũrĩre na mbere no igongona rĩrĩa twarutire thutha wa kwaga mwana rĩ twarutire igongona rĩa ng'ondu nĩgetha mũthĩnjĩri atwĩrire atĩrĩrĩ hau haha rĩ hakinya hau harabatara magongona nake mwana ũrĩa mũkũheo rĩ mũkũheo mwana wa kĩrĩkanĩro koguo kana gaka rĩ nĩ kana ga kĩrĩkanĩro na nĩoĩ ũguo atĩ nĩ kwĩrirwo mwana ũyũ nĩ mwana wa kĩrĩkanĩro no reke ngwĩre ndikũmaka mũno nĩ ciugo icio cingĩkorwo cikĩario nĩ Heze tondũ mũndũ mwamũre nĩ Ngai arutagia thĩna kuma ũnini-inĩ wake no ũyũ wakwa ndegũthĩnĩka thĩna ũrĩa mwana ũyũ angĩathĩnĩka nĩ thĩnĩkĩte ruo rũrĩa rũngĩarĩo nĩ mwana ũyũ nĩ ndĩte koguo Ngai areke magongona macio marĩrĩrie mwana ũyũ ndakanarĩe thĩna Ngai ahandĩre mũtũrĩre wa mwana ũyũ na atũme atuĩke kĩrĩa Ngai witũ amuoroteire agatuĩka na ndakanareke ciugo cia kanua ga ithe ikari igũrũ rĩ mwana ũyũ ciagagie mwana ũyũ na areke kana gaka getũrĩre na thayũ na rĩu rĩ na ndarie ciugo icio ndĩna ruo rũingĩ rwa ngoro tondũ Heze nĩ mũira wa maũndũ macio na Ngai ũrĩa wĩiguaga ruo rwa andũ ake arũigue na rĩu Mĩrĩ tondũ ndeto nĩ ciagĩkinya hau rĩ we ndararega
mwana no akorwo arĩ wake. Hihi no consider rĩngĩ gwĩkorwo rĩngĩ DNA nĩgetha gwĩkorwo na support rĩu ya ĩyo nĩyo ndĩrenda tũthiĩ, ona ndikwenda support yake, ona ndikwenda ona kĩ, ona kũu egũthiĩ gwetha DNA tondũ nĩ ngũmũrekereria athiĩ ethe DNA kũrĩa tũgũtwara mwana nĩgetha atige kũheana ciugo iciaragia, na nĩ ngwenda ũhoro ũcio ũgathiĩ gwĩ public ũmenyekane kana nĩ mwana wa Heze Ndung'u, na nĩ ngũgeria Jucini, nĩ ngũhoya arata akwa indo mũno nĩgetha mwana ũyũ tũmũtware DNA na tũkũmũtwara na Heze ũcio, na arega rĩu ngwamba gũthiĩ kũrĩa gwa bida nyambe ndĩmũthite anyitwo, nĩgetha anyitwo rĩ mwana ũyũ athiĩ DNA, nĩgetha mathiĩ DNA rĩ niĩ ndikenda andeithĩrie mwana ũyũ tondũ Ngai nĩ amũteithagia, no nĩ ngwenda gũtũre ngumo atĩrĩrĩ kana mwana ũcio nĩ wa Heze, nĩgetha mũndũ ũngĩ ũkanyona na hau bara rĩ ciugo iria Heze aririe Kameme cikĩiguĩkaga rĩ cigakorwo ciĩ mũgarũ na maũndũ marĩa aririe, tondũ ndigwĩciria mũthuri mũkũrũ ũguo na mwĩtĩkia Ngai ũguo aratwĩra nĩ mwĩtĩkia Ngai angĩaria ciugo ta icio. Mwana mũciare ndaregagwo nĩguo. Na ndiĩ ũndũ ũyũ ũngĩ wona atĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Wambui wa Mwangi aranĩirie na mũtumia wa mbere, mũtumia wa mbere nĩ etĩkĩrĩte na akauga nĩ njũĩ nĩ harĩ mwana handũ, na rĩu Heze akorwo agĩkiuga ũguo, na ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩgĩkorwo gĩgũtura mũno mĩrĩ. Hatirĩ na thĩna, ndũĩ ona gĩthurano nĩ gĩthuranagwo na ũkona mũndũ nĩ acinda no akerwo ndegũcindĩte, na ũhoro ũcio ũgatuĩka na nĩ watuĩka. Ndiũĩ ũndũ ingiuga angĩkorwo mũtumia wake nĩoĩ nĩ tũciarĩte na mũrũme rĩ, na ti gũciara tũgũciarĩte atĩ andũ mekũgĩte ndũgũ, nĩ kũhikania, na nĩ ahĩtia mũno tondũ oneka ta atagĩikaraga na mũmaraya nyũmba, tondũ angĩgĩkorwo ndaragĩtĩkia mũtumia ũrĩa menake nyũmba rĩ, niĩ nĩkĩo njugaga na ngaria ngauga atĩrĩrĩ Heze ndaciaraga, tondũ angĩgĩkorwo mwana ũyũ ti wake rĩ nĩ gũkiuga ona acio nao nyũmba ti ake, na kĩu ndigatiga kuga ũguo atĩrĩrĩ nĩ kuga acio nao acio nake nao arauga nĩ ake ti ake, tondũ mangĩgĩkorwo marĩ ake atĩa angĩkorwo nginya ũcio mũtumia ũcio maikaraga nake nyũmba magaciara ciana icio nĩ ciake, no ũyũ maraikara nake nyũmba ici mwana ũyũ ti wake, nĩ kuga ti ake, koguo nĩ eyũĩ ndaciaraga, ona icio no gũgĩciarĩrwo aciarĩirwo. Wauga kĩrĩa ũngĩenda mũno nĩ mwana amenyeke nĩ wa Heze Ndung'u, ndũkwenda gũteithĩrĩria na kĩndũ kana ũhoro wa kũrera mwana, ũraplan atĩa ũhoro wa hihi no ũhoro wa comedy, he wĩra ũrĩkoragwo ũkĩruta? Icio nyĩmbo ciake nĩcio ndĩinaga icio, ndaina rĩ nĩcio ndĩthũkũmaga nacio ngarera mwana. Nĩ arĩa gũkinyĩra nĩ tondũ wa gwĩkĩra take agakũria hihi nĩkĩ ũreka ũũ, tondũ andũ aingĩ maraugaga atĩ nĩ ũrakorwo ũkĩmũcambithia. Aragĩcambithio nakĩ? Katarĩ we wecambithirie tene, nĩwe wecambithirie tene. Heze Ndung'u ena ũrimũ nginya mwana arauga Heze Ndung'u ena ũrimũ. Ngai waguo atĩ kĩ? Ena kĩ? Heze Ng'ung'u ena kĩ? Yes, Heze Ndung'u wĩna ũrimũ nĩ werwo ũguo nĩ mwana waku. Mwĩthaga Heze Ndung'u auga Heze Ndung'u wĩna ũrimũ, ta baka mwana agĩkwĩra wĩna ũrimũ mũthuri ũyũ na ndũngĩconoka. Tanjĩra nginya kana gatiũĩ kwaria karauga na hatirĩ mũndũ ũgũkerĩte akauga nĩ Heze Ng'ung'u ena ũrimũ, wĩna ũrimũ. Gĩkeno ũgũkoretwo ũrĩmĩrĩte tondũ ũgũkoragwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrabanga hihi mawĩra nĩgetha gũkorwo ũkĩrera kana tũrona no kanini? No kũina comedy hatirĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩka, hansa na mawĩra macio ndĩragĩtĩrwo ndũĩ no gũkĩrĩhwo mbeca, ũguo noguo tu ngũkorwo ngĩka.
Mary tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, harĩ na kĩũria ngwendaga gũkũria. Nĩ tũigua Hece akiuga harĩ mũndũ weyumĩrĩtie na akambia kwĩĩta Hece Ndung'u Junior, na auga atĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩhũthagĩrwo ũũru. Rĩu tawe rĩ, tondũ nĩ agĩkorwo akiuga nĩ mwagĩtiganire nake rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgũ-feel rĩngĩ bata wa gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra rĩtwa rĩake? Niĩ ndĩkũhũthĩra ngĩrĩ na mwana wake ũcio ararũga akĩrĩ o mwana wake, niĩ nĩ ngũrĩhũthĩra tondũ nake nĩ ahũthĩrire mĩaka 8. Ngũrĩhũthĩra ndĩrĩhũthĩre mĩaka 8 ĩngĩgathira, angĩkorwo Ngai ndagakorwo andeithĩtie ũndũ ũngĩ, nĩ ngamenya ũrĩa ngwĩka, no mĩaka 8 ĩrĩa ahũthĩrire nĩ ngũhũthĩra rĩtwa rĩake na njĩra o ciothe. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri. Ndiũĩ kana Mary wa Hece harĩ na kĩndũ angĩenda kuongerera akĩra mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ no nyende ũkĩaria rĩ, no nyende rĩngĩ ũkĩarĩria Hece Ndung'u tokorwo rĩngĩ no gĩkorwo gĩkĩhĩtũkĩra interview ĩno before tũrĩkĩtie. Niĩ Hece Ndung'u ingĩmwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Hece Ndung'u nĩũĩ atĩ nĩ kũrĩ magongona twarutĩte nĩgetha tũgĩe mwana ũyũ, na wĩ mũira atĩ nĩ twaciarire mwana nawe, mwana ũrĩa wĩtagwo Gatarĩ ta thoguo. Wauga wĩtagwo Hece Ndung'u wa Gatarĩ, na mwana ũrĩa ndĩ nake etagwo Gatarĩ. Na nĩ ũĩ wega biũ, niĩ ndirakwĩra ũke ũnderere mwana atĩ nĩguo kĩratũma uge atĩ ndũĩ kana nĩ waku kana ti waku. Na kwaga kũmenya gwaku kana kũrigwo gwaku, kũu gũtingĩkorwo gũkĩngia tondũ ona kuma rĩrĩa wagĩtigire mwana ũyũ nĩ arĩaga, nĩ anyuaga na mũtũrĩre wake nĩ ũgathiĩ na mbere. No wĩmenyerere ũkarega kĩrathimo kĩrĩa gĩkahonokia mũtũrĩre waku. No korwo mwana ũcio ũrarega nĩ Jusufu ũrĩa watwarirwo Misiri na nĩwe wahonokirie mbarĩ ya Isiraeli, ũhoro wa kuma ũkombo-inĩ. Jakubu agĩthiĩ gwetha mũndũ ũgwĩtwo Jusufu magĩte gĩa kũrĩa. Menyerera ndũkanathiĩ gwetha mwana ũyũ wagĩte gĩa kũrĩa, na wĩmenyerere kĩrumi kĩa Ngai na ũtũũre wĩtigĩrĩte kĩgongona kĩa Ngai we. Na before tũrĩkĩrĩirie rĩ, reke ngũrie kĩũria gĩkĩ. Hece auga atĩ ũngĩkorwo na mũthuri agĩkinya nĩ gũte mũtumia Triple M, atĩ nĩ hakoragwo na reason nyingĩ mũno. Na kwĩ mũndũ rĩngĩ waigua auge he Mĩrĩka yakĩhanaga atĩa, na we ũtwĩraga hĩndĩ ĩrĩa Hece athire thibitarĩ hau niho maumanĩirwo. Rĩngĩ harĩ ũndũ ũngĩ Mĩrĩ ũkĩonaga rĩngĩ wagĩkire ũrĩa wagĩtũma Hece Ndung'u auge atĩ ũngĩkorwo na mũthuri agĩkinya nĩ gũgĩte mũtumia na mũtumia arĩ wake, no nginya atĩ hagĩkorwo harĩ maũndũ rĩngĩ wagĩkaga atĩ matakĩmũkenirie? Nĩ ngome nacio tondũ rĩrĩ, ona ũcio wake rĩ no amũtete, nauma gwakwa rĩ ndacokire gwake, athire gũkombora nyũmba na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Ngong'u. Koguo ona ũcio wake rĩ na ithuĩ twakĩmũtete na agĩgĩcoka moko-inĩ make. Koguo rĩ niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga, o ũrĩa andũ mangĩenda kũnyita ũhoro ũcio kana ũrĩa mangĩenda kũwoerera, no ũhoro wa ma nĩ njugaga atĩ Karangũ, Gĩthaiga, Hosea nĩo matũmire tũgatigana na mũthuri ũcio. Yes. Ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ niĩ tũtiarĩ ũthũ nake. Twarĩ ũthũ nake akĩndiga agĩthiĩ gũikara na gũkũ, arwara nĩ niĩ ndarĩ wa mbere gũtũmanĩrwo thiĩ ngagĩre mũthuri ũcio nĩgetha ndĩmũtware thibitarĩ. Na ndiagĩthiaga kũmũtwara thibitarĩ tondũ tukiuma thĩna nake. Nĩ uge rĩu maũndũ maya macokete gũka gũkũ tondũ he mũndũ aratũmĩte akamwĩra angĩkinya Mĩrĩ no etĩkĩre kũ-withdraw maũndũ macio mothe arĩtie rĩ, no njĩtĩkĩre tũikaranie nake. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ndigwĩtĩkĩra tondũ maũndũ macio mothe njarĩtie nĩ mama na ndingĩtĩkĩra kwĩhũra. Na nĩho ngwendaga gũkũria rĩu tondũ Hece nĩoneka nĩacokereria, no wende gũkorwo rĩngĩ mũkĩaranĩria kana we waigua atĩa rĩu rĩrĩa wona Hece Ndung'u nĩacokereria, tondũ nĩũkoretwo ũkĩrĩa gwa kahinda na Hece Ndung'u ndacokie, no rĩu nĩacokereria, we rĩngĩ waigua atĩa rĩrĩa wakĩmuona nĩacokereria wĩini-inĩ wake tondũ nĩagĩkorwo akiuga nginya nĩekũruta rwĩmbo rwerũ mũthenya wa Monday, no wende mũkorwo mũgĩkĩaranĩria? Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩho Monday nĩakaruta rwĩmbo? Monday nĩararuta rwĩmbo. Ndinaigua hau nĩ sawa. Njũĩ rĩu arekĩrire Monday, nĩarekĩrire rwĩmbo rwerũ, nĩararekereirie rwĩmbo rwerũ. No rĩu rĩ ũcio hatirĩ na thĩna. Niĩ Hece Ndung'u rĩ nĩndĩrendaga ũndũ tũngĩikara thĩ twaranĩrie nake, no niĩ rĩu harĩa ndakinya rĩ niĩ ndingĩaranĩria nake, niĩ no njaririe nake e borithi. Niĩ no njaranĩirie nake e borithi-inĩ. Mwena ũrĩa nani ndĩ mwena ũyũ.
hau nĩ hongete mũno ndũngĩenda mũgĩthondeke thayũ aca ndĩrenda tũkinyanie hau ngũtigĩrĩra nĩ twakinyania borithi tondũ wa mwana kana nĩ tondũ wa mwana tondũ nĩ ngwenda DNA na rĩu tondũ nagĩcokera kuma rĩu rũciũ nĩ ngwetha mawakiri ma ciana ngwetha mawakiri ma ciana nĩ ngũgeria Jushini ũrĩa nguona mawakiri ma ciana nĩgetha tũtindĩke ũhoro ũcio tondũ no nginya twethe kĩhoto gĩa ciana na rĩu tondũ nĩgĩcokereria rĩ ĩrĩra mũrĩgĩcemanagia gũkũ kĩrĩa rĩu ũcio ũtirĩ na thĩna ndũĩ ona rĩrĩa ngoragwo gũkũ no tũgĩcemanie nake kana twage gũcemania na niĩ ndiguaga thĩna niĩ ndikoragwo na thĩna nake na rĩu Mary ndĩrenda warĩrie andũ aku ũkĩmera mũndũ ũrakĩenda gũgĩkũhe wĩra angĩkorwo gĩkeno ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ nĩtũgwĩtĩkĩra Mary akorwo akĩĩrĩra andũ arĩa marenda kũmũhe wĩra ũrĩa marĩkĩmũkinyagĩra mũndũ ũngĩenda kũhe wĩra niĩ rĩ Mary nĩ ũcio ũgĩthiĩ kũrĩa YouTube yakwa nĩ ũgũkorwo na namba yakwa njĩkĩrĩte kũu TikTok Facebook kũu guothe nĩ ũkũngorerera na mwaingĩra kũrĩa rĩ mũgagĩtiga subscribe nĩgetha tũkĩhota kũrera kana gaka na tũhote gũtwarithia mũtũrĩre na mbere rĩu ni namba yakwa ĩrĩa ũngĩkinyĩra nayo nĩ 0722 854429 0722 854429 na nĩ ngwĩhoka nĩ mũkũmĩpini hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra na andũ magĩkorwo magĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo Mary wa Heze nĩ mũndũ ũretũma mũno at least kana gagĩkorwo gagĩkũra na Mary nĩtũkwendete we wish you all the best tũrĩkoragwo haha ũguo tũgũgĩ promote in one way or the other na mwana nĩ egũgĩkũra ũyũ egũkũra oro rĩu arabu ona he mũndũ tokorwo nĩ wakiri uga nĩ ũrethana na wakiri kuma rũciũ onake no akorwo kwĩna mũndũ hau no akorwo nĩ wakiri wa ciana no ndĩmwende mũno nĩgetha tũhote kũndiru na ũhoro no nĩ ndĩ wakiri wĩho mũrata wakwa mũno nĩ ngũmũhũrĩra thimũ nĩgetha tuonane nake rũciũ ũhoro ũcio nĩgetha tũũthondeke na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria hihi ũndũ ũyũ woka nĩ tondũ Heze nĩ auga ũguo kana nĩ ũrabangĩte kana angĩauga nĩ etĩkĩra mwana nĩ ũngĩathira na ndũĩ nĩ atũrĩte ugĩte ona kĩrĩa gĩatũmire nyumire ndaugire atĩrĩrĩ Heze ũka twĩke DNA na rĩu rĩ tondũ ndeciragia hihi nĩ aninire ũhoro ũcio na tondũ nĩ aũrurumũra rĩ tũtindiru naguo thaa ici na ngwĩciria gũtirĩ kĩũria kĩngĩ no Mary we no wende gũkinya kũrĩa kwa Njũrũ ya Kothi ngeke atĩa tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ tuma na Mary wa Heze Ndung'u na nĩ njũĩ onake nĩ gũgĩkorwo agĩkĩaria kũrĩa mĩtambo-inĩ yake ya TikTok Facebook koguo mũgĩkorwo mũgĩetereire kũrĩa kwa Mary wa Heze Ndung'u hwaĩ-inĩ auga nĩ gũkorwo agĩkĩaranĩria na mafans make na ngũthaithaga wakĩrĩkagia kuona video citũ ũgasubscribe na ũgatũtigĩra comment gũkũ nĩ kwa Movies TV na niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira thengio mũno na niĩ ngagĩtwo Triple M Favored kuma gwa Ikeno TV na tũgacokia ngatho na tũkwĩraga kaingĩ twaragĩriei hau ũguo ha comment section ũgatwĩra harĩa tũreka wega na harĩa tũreka ũru nĩgetha tũgĩtwarane hamwe bye bye Ngai wa muoyo mũrathime